kiria twihokeirwo ni mwathani witu gukorwo turiho tukiaria uhoro wa Ngai na tukiaria uhoro wa uthingu na utheru, tukiaria kiugo giki gitacenjagia kana gikagaruruka, na ni kiugo kiega ni tondu nikio gitwerekagiria wega guthii njira-ini ya uthamaki na njira-ini ya muoyo wa tene na tene. Wi karibu sana urio hari uri, wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu na wi mwana munyinyi, wi karibu sana nigetha tukorwo turi urutani-ini witu muthenya wa umuthi, na tukorwo turi mahoya-ini maitu ma hwaini, na twi thiini wa Theophilus TV twitikiritio ni Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru gukorwo tukirumbuia ritwa riake. Mwathani arogocwo. Tutanambiriria undu ona uriku na tutanathii na mbere na urutani uria twinaguo, ni tukwamba kuingira mahoya-ini nigetha turie rutha na twire Ngai atuiguirire tha, netikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ, netikire gukorwo e Ngai witu, netikire gukorwo agituhotanira maundu-ini mothe. Uguo wigwe wiganiire na wi hari uri wihariririe ngoro-ini yaku, meciria-ini maku, nigetha tuhoe na twambararie Ngai witu na tunenehie Ngai witu. Rekei tuhoe. Twagutugiria ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti, twakunenehia muno ni tondu ni uri hinya muingi uria utuhotanagira naguo. Ni thengio Mwathani ni tondu ni utindanitie nani, ni thengio ni tondu ni umenyereire mogwati maingi, ona ukamenyerera mitino mingi na mibango mingi miuru ya Saitani, ukahotanira na ukanduirira ni tondu ni uri tha. Ritwa riaku rirotugira. Ni ndakwinyihiria muno ndagika-ini na ithaa riri, na ndagwita Ngai witu, ndagwita utugi witu ni tondu wa tha ciaku na unene waku. Ni thengio ni guthambia na gutheria na thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru, na ni thengio ni tondu wa kunjohera mawĩhia na mawaganu makwa. Ni thengio ni tondu wa guthikiriria ndakaya, ni tondu wa kunyamukiria ndakaya. Ni thengio ni tondu ni ucokagia mahoya maitu. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndagika-ini na ithaa riri ni John Githire ndi thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV, utungata-ini wa mahoya ma hwaini. Ni ngwenda gutherio niwe na kwamurwo niwe, ona ni ngwenda kuiguirirwo tha niwe, ni ngwenda kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa niwe, tondu ndigaine gukorwo ngikuhiriria giti-ini giki gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona ndigaine gukorwo Ngai kigongona kia manguhiriirie kigongona-ini giki, no ni tondu wa tha ciaku, na ni tondu wa wihokeku waku, na ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru, ni hotithitie ndagika-ini na ithaa riri. Ni thengio Ngai ni tondu wa maundu maria uguuragia mahithe. Ni thengio Ngai ni tondu wa maundu maria waragia iroto-ini na cioneki-ini. Ritwa riaku rirotugira muno, na ti-itherũ ni njikirite ũira na ngamenya nduhithaga mundu waku ndundu. Ni njikirite ũira na ngamenya nduhithaga mundu uria wendete ndundu. Ni thengio ni tondu wa kwaga kuhitha ndundu ona ĩrĩkũ. Ni thengio ni tondu wa kwaria cioneki-ini ona iroto-ini. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndigaine na ndiagĩrĩire, no ni tondu wa tha ciaku na thakame ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru, ni unjitikiritie na ukahe rutha hote kwaria kiugo giaku na mugambo waku. Kiharukie hinya na unene waku Mwathani, na Roho waku Mutheru andongorie. Uthamaki ni waku, ona utorania ni waku, na kiugo giaku gutiri hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Twi haha twina athuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge, na turi nao guku bururi-ini wa Kenya, ona ni turi nao turanyitanira mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Ni ndungata na ngombo cia wĩra waku iria ituĩte matua mega na marumu ma gũgũtungata, iria ituĩte matua mega na marumu ma gũthathaiya rĩtwa rĩaku. Aya niwe ũthurĩte na ũkamũra nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria o kũrĩa mũndũ arĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maratwĩrorera o kũrĩa mũndũ arĩ. Mũndũ wothe ũranjĩrorera harĩa arĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, na thĩna na ruo rũrĩa arĩ thĩinĩ waruo
Jehova mutigithukanie naruo ni tondu ni uri tha. We ni uri uhoti ona ni uri uhotani. Ni wega ni tondu wa aria matairaga ndungata na ngombo cia wira waku. Ni wega ni tondu wa aria matahuthagia, aria witite na aria thurite no gaitiriria maguta. Ni wega ni tondu wa aria matorotaga ndungata na ngombo cia wira waku. Ni ndagutia muthamaki wa thamaki. Hwaini wa muthenya wa umuthi ndagika-ini na ithaa riri, aya matekuiga mugambo waku na matekuhuthia mugambo waku, aya matekunjira na matekunyarara, ndaria kirathimo iguru riao. Na ni tondu wa unene waku Mwathani, utugi waku reke wonekane iguru riao. Tha ciaku reke cionekane ni tondu ni uri tha. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, na Ngai uiyirwo ni utugi na Ngai uiyirwo ni tha. Nidakwambararia muno muthamaki wa thamaki. Nidakunenehia muno we Ngai wa iguru. Nidagutugiria muno we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wa iguru muno. Nidagutugiria ni tondu wa gutwihokera wira uyu ndagika-ini na ithaa riri. Wa ujihokera ni tondu ni unjui na maritwa makwa. Wa ujihokera ni tondu ni unyendete. Thino ndigienda ndiurute ona kwaya gukorwo ona aria twitanitio nao matingienda ndiurute, ona aria mari anatakwa ona aria mari hakuhi nanie kwaya gukorwo matingienda ndiurute. No ni ngugutia we Ngai wa matuini tondu ni uhotithitie na ni unjihokeire ndagika-ini no na ithaa riri, mithenya ino na matuku maya na ciumia ici na mieri ino ona miaka iria kunjihokera. Nigwihokera kuhaisia kayo gakwa muno na gutuma ndumiriri yaku Ngai kigongona kia matuini na kuohora aria mohetwo. Ni tondu niwe uhete hinya na wathani, ritwa riaku rirotugira. Ndigwika kinyume na kiugo giaku Mwathani, ngwika ta uria ukunjathana uria ugwathana. Na ndigũthikĩrĩria andũ mena mwĩrĩ na thakame, ngũthikĩrĩria roho waku mutheru uria utacenjagia na utagarũrũkaga. Ni wega ni tondu ni watũranirie na Judasi na agithoma githomo giothe giaku, na Ngai kigongona kia matuini agitigaria oko graduation ya roho mutheru. Ni tondu wa hingo uria wari thiini wake, ni tondu wa waganu uria wari thiini wake, ni tondu wa roho wa kwenda mbeca ukimutigithukania na roho mutheru, ni tondu ndakinyirirwo ni thumbi ya utoria wa roho mutheru. Nigugutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ni tondu niwe utumaga maundu mothe mahotekeke. Ritwa riaku rirotugira. Titheru mwarianagira na Judasi, muimagaranagia na Judasi, mwatwaranaga nake muthenya na utuku. Ciama ikiringwo Judasi nieroragera, andu makihonio Judasi nieroragera, andu makihonio Judasi no eroragera. Ngai wakwa Mwathani wakwa ona ugithambio nyarire Judasi ario hau, na niho ruo rwakirĩrĩirie rukiumuka na thiini wake, akiaria kiuga mbeca icio ni ingĩendio aheo iheo athĩni. No ni ngugutia we Ngai wa iguru, ni tondu ndugukagwo na ndwĩricũkagwo na ndũcenjagio meciria maku ni mundu, ni tondu we Ngai mwihokeku. Ritwa riaku rirotugira, ni tondu niwonirie ũkoroku wa Judasi, ni tondu niwonire mibango ya Judasi. No ngakwambararia muno we utacenjagia na utagarũrũkaga, ni tondu niwaririe kiugo ukiuga thĩni muri nao ndagika-ini ciothe. No nie uyu aharĩrĩria gũkua gwakwa na kũriũka, anjitĩrĩria maguta mbere yanjikĩtio kaburi-inĩ. Uguo ruo rwa mbeca rũtirĩ na bata. Ngai wakwa Mwathani wakwa mutumia ũyũ agĩire na ruo nawe, ni tondu ni aharĩrĩirie gĩkuũ gĩaku. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku rirotugira we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ni ndakunenehia we Ngai wa ma, we utacenjagia na utagarũrũkaga, we uikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we uthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ni ndakunenehia muno na ndakwĩnyihĩria muno. Thĩno nĩkuo kũinamĩrĩirwo mĩhianano, thĩno nĩkuo kwambararĩtio ũhoi wa mĩhianano. Bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩkuo Ngai kĩgongona kĩama maroho ma andũ arĩa makuire mararahũrwo, na rĩu ũndũ ũyũ ũkagitĩra andũ aku hinya.
nĩngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa arĩa ũthurĩte no kamũra. Ngai wakwa mwathani wakwa no gaitĩrĩria maguta, nĩ twĩamũranĩtie na tũgetigithũkania na aya mararahũra maroho marĩa makuire. No ririkana tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩkĩo tũherete mehia na mawaganu maitũ, nĩkĩo tũrakwĩra nĩ ithuĩ twĩhĩtie tũkoina watho waku, ona tũgagũkararia mũno Mwathani. Ngai wakwa mwathani wakwa, we atũraga muoyo, ciana cia airĩtu na cia atumia nĩ mahatĩrĩrĩkĩte meciria nĩ tondũ wa ngumo na maũndũ marĩa mamakorete mĩciĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ruo rũrũ nĩ ũraruona na andũ aya matikũguoyoha, na nĩ maramenya athuri ao nĩ metigithũkanĩtie na ũkristiano, makaingĩra ũhoro-inĩ wa ndaimono, makaingĩra ũhoro-inĩ wa Saitani. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa mangĩ nĩ mararigwo nĩ meke atĩa. Arĩa maciarĩte airĩtu nĩ maramaka, arĩa atumia nĩ maramaka, no tondũ wĩ mũrũi mbara mũnene. Rwa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, rwa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, rwa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ ũhotanaga, na tondũ ndwaiguire thĩna kũng'aũrania andũ hĩndĩ ya Nuhu, ũguo noguo taiguire thĩna kũng'aũrania andũ hĩndĩ ya Sodom na Gomora. Magakwĩrira na magakwĩmenya na gwĩtaũkwo, hinya waku ũgĩikũrũka ũtariĩ ta mwaki na ũbiriti, na ũgĩcira Sodom na Gomora na ndwaririo kĩũria nĩ mũndũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahonokirie Loti, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahonokirie Nuhu. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, tondũ arĩa wĩthurĩire na arĩa wĩtongoreirie matiĩng'aũrania ũgĩũka kũng'aũrania thĩ ĩno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona tũtikũhoya ngai nyeni. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra nĩ ngwenda ũgitĩri waku, nĩ ngwenda kũmenyererwo nĩwe, nĩ ngwenda kũhotithio na kũrĩithio nĩwe, nĩgetha huhe coroko na ciothe inya cia thĩ. Njĩre andũ aya ũthamaki ũyũ merire, na ũrĩa wa kũigua mũgambo ũyũ werira, Jehova nĩekwamũkĩra igai rĩega atangĩtunyĩka nĩ mũndũ. Kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩa goro, na gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte kĩu. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri arĩa mahonokire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njetha-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa atumia arĩa hoete nao makahonoka, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa arĩa wohorete. Nĩ ngũkena na ngakũgoca nĩ tondũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩkĩ gĩa Theophilus TV, arĩa marakĩbangĩra ũru na arĩa marakĩiguĩra ũiru, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rĩu nĩ mbara tũtangathĩte. Gũtirĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra, no nĩ njetereire kuona na kũmenya Ngai ũrĩa ndĩratungata nĩ Ngai ũrĩkũ. Akorwo nĩ Ngai wa Isiraeli na nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ruta wĩra hamwe na ithuĩ, no ruta wĩra hamwe na niĩ, no hotane thĩ ĩno ĩkĩonaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya mumiranĩtie ngoro nao, aya tumiranĩtie ngoro nao tungata ũyũ, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, marĩithio matungate no mamenyerere. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki, hotithia kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani kũigua mũgambo waku na kũũnyitia na kũwathĩkĩra. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa mathĩkagĩra kiugo gĩkĩ, nĩ wega nĩ tondũ arĩa matuĩragia kĩrĩra gĩaku, tũteithie kũhota gũgĩtuĩria mũno, tondũ kĩrĩra kĩa ũndũire nĩ kĩorimũ, kĩrĩra kĩa ũndũire gĩtirĩ kĩene, no kĩrĩra gĩaku nĩ kĩa muoyo-inĩ wa tene na tene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogacĩra. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, wĩohonokagia athuri, wĩohonokagia atumia, wĩohonokagia anake na airĩtu, ona wĩohonokagia ciana nyinyi. Kĩheo gĩaku Mwathani kĩrĩa ũngĩtũhe nĩ muoyo wa tene na tene, na nĩguo twĩrirĩirie. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, nĩkuo kũingĩrĩtio ihiko cia arũme kwa arũme, nĩkuo kũingĩrĩtio ihiko cia atumia gwa atumia.
iguru ria mothe gukaigirirwo kigongona kiohoi wa mihianano gia kwarahura maroho maria makuire tutire ho maundu-ini maya na tutinyitanire nginya na aria tuciaranirwo nao ona aria twitanitio nao ona aria mari arata itu mangikorwo mari hoi-ini wa mihianano no magaruruka mamukire Mwathani moibura mehia na mawaganu mao mamukire no ti kwihithania kiugo-ini giaku ni kumbura na manaroho ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rirotugira Ngai witu nindagutia muno munene wa nene nindagutia muno muthamaki wa thamaki ndagika-ini no na ithaa riri Ngai witu ni wega ni tondu wi Ngai na ni ukuigua mathaithana maitu ndanengerana aria marwarite moko-ini maku aria matari na hinya mekire hinya aria mari itanda-ini muthamaki marahure ni tondu ni uri hinya na ni uri thayu aria Ngai kigongona kia mwana matigitwo ni andu ao mahe thayu muthamaki wa thamaki thibitari ciothe cingiritwo ni andu aria witanitio nao aria makwendete na aria matari hinga wira-ini waku na aria marugamirirwo Ngai kigongona-ini giki ni andu ao ndaria gukira na gwitwara ringi ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega ni tondu ni wohorete andu aingi ni wega ni tondu ni honetie andu aingi ni wega ni tondu ni kuri tukuhoirio kigongona-ini giki muthamaki no kamahe ciana ni wega ni tondu wa thimu iria nyitite igiri cia andu matari na ciana ihinda ria miaka 8 no nge ihinda ria miaka 6 ngagutia ni tondu othe me mathibitari na ni mohokete wega ndatheria ciana ici na thakame ya Jesu Kristo tondu ciheanire kigongona-ini giki na ndacihitha guoko-ini gwaku Mwathani ni thengiu ni tondu maheanire mahoi-ini ma hwaini ritwa riaku rirotugira muno ni wega ni tondu aria marutite uira ni wega ni tondu aria njiguite migambo yao ngumo no goci ni ciaku ni wikiraga ngoro ino yakwa hinya riria irorete gututua na kurwo ni hinya riria irorete kurio ni atia Ngai kigongona kiama ni njiguaga uira ukanjokia muoyo na ukanjikira hinya wa kumenyithia wi Ngai hamwe nanie ritwa riaku rirotugira muno gutiramakania njama iria ingibangwo gutiramakania mibango iria ingibangwo ni Saitani na andu ake tate ndi guoko-ini gwaku Mwathani andu aya me guoko-ini gwaku Ngai kigongona giki gi guoko-ini gwaku ni thengiu ni gutwihokera platform ino ya kuhunjia na kwaria kiugo giaku uria gitarie ni thengiu Ngai wa iguru aria mohetwo ni mekuohorwo aria me minyamaro-ini ni mekunyamarurwo aria ahinyaru ni ukumekira hinya ni tondu ni utoranagia mbara cia mithemba yothe ritwa riaku rirotugira muno Ngai kigongona kia matu-ini twarana hamwe na ithui korwo wi Ngai witu korwo ri hinya witu ni thengiu muthamaki wa thamaki ni ndungata na ngombo cia wira waku aria marugamaga na wira uyu muthenya na utuku aria Ngai kigongona kia mehokekaga na indo ciao kigongona-ini giki ire nyingi na ire nyinyi niwe tumaga maheane magongona mothe marutitwo kigongona-ini giki mari ma gicunji gia 10 mari ma na fovaring igongona riothe rirugamitio torio turaga muoyo ni kuhandwo rihanditwo na ria mahandite magongona mao ari icunji ari mahoya na ari kwamura mithenya yao kwambata kirima-ini na gututhaithanira na kunyitirira wira uyu na mahoya ritwa riaku rirotugira ndaria kirathimo iguru riao ni thengiu Ngai wa iguru ni thengiu muthamaki wa thamaki we niwe tugutungata niwe tukwambararia muno niwe tukunenehia muno niwe tugutugiria niwe tutuite matua ma kuinamirira na Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku ritio na rikumio kuria guothe tukugerera ni tondu ni ugutuhe hinya na uhoti ni wega muthamaki wa thamaki ni aria tuhoire haha makahona ni aria wahoreire kigongona-ini giki ritwa riaku rirotugira ona riu no njetereire kuigua mawira mangi maingi urugamite na ndungata na ngombo cia wira waku ni kuri andu tunyitanite moko nao tukihoya ni tondu wa andu aria matunyitwo indo ciao ni kuri matunyitwo migunda yao ona igakwo macukuru ona ingi igakwo mathibitari ona ingi igakwo manyumba manene matangigarurika no we nducenjagia na we nduhakagwo na kiria kiri kia andu aku aria othe tunyitanite moko nao gutiramakania ni mahaki mariku marugamite tate mundu wothe utunyitwo kindu giake ni gigucoka moko-ini maku na aria njathite na magathika indo icio Ngai kigongona kia matu-ini ndaciatha icoke moko-ini mao
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aya mararĩra, aya marĩ na ruo nĩ tondũ wa kwagithio thayũ, nĩ tondũ wa title deed ciao kũbĩkwo, we atũraga muoyo wĩgocithie. Wothe ũingĩrĩtie magũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wothe ũingĩrĩtie magũrũ kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩake gĩkũra. Ona arĩa mataingĩrĩtie marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na nĩ tũhoete nao, gũtirĩ indo ciao ikũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani indo iria nyitĩte mĩgwate cia andũ a Ngai, ndagwatha ũcirekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaikia mwaki wa Roho kũrĩ maratathi mothe manyitĩtwo nĩ andũ aku, kũrĩ property ciothe ciĩ moko-inĩ ma andũ aku, no nĩ matunyĩtwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndohora indo ici kũrĩa cioheirwo, kũrĩa ciarutĩirwo magongona mogo na ũragũri, andũ magĩthiũrũrwo meciria nĩgetha matunywo indo. Rĩtwa rĩa Ngai wakwa rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai wa Danieli rĩrogocwo. We Ngai wa Jeremia wĩ muoyo, nĩngenetio nĩ ũnene na ũtugi waku, tondũ nĩ ũkũhotanĩra andũ aya Mwathani, na indo ciao iria ciũrĩte nĩ igũcoka moko-inĩ mao. Na warĩa maiyaga mĩgũnda, thikĩrĩriai, nĩ ihinda rĩa gũtahĩka mĩgũnda ĩrĩa mũiyĩte, nĩ ihinda rĩa gũtahĩka ploti iria mũiyĩte, nĩ ihinda rĩa kũnyarire kona inyuĩ mwaga kũgarũrũka na kwĩrirĩra Ngai ũyũ tacenjagia na Ngai ũyũ tagarũrũkaga. Ndohora mĩgũnda yothe ĩtunyanĩtwo, ndohora ploti ciothe itunyanĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maithori maya nĩ maingĩ mũno Mwathani, ruo rũrũ nĩ rũnene Ngai witũ, no na niĩ nĩndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũgĩtĩkĩrĩtie kũrũgama thĩinĩ wakĩo. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ũcine moko maya manyitĩte indo cia kũiya, ũcine moko maya manyitĩte indo cia gũtunyana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtĩĩo na nĩ rĩgũkumio mũno, nĩ tondũ wa andũ a gũcokeria indo ciao, arĩa matahĩtwo indo ciao. We mũthamaki mũrĩithi wa rĩithi, rĩithia ngoro cia andũ aku na mahũndũrĩre gĩkeno kĩao, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia Ngai witũ, ndagũtũgĩria we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa ũnene waku Mwathani. Nĩ thengio Ngai, thĩ ĩno tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, nĩ gũtunyanagwo mĩgũnda Mwathani, nĩ gũtunyanagwo ploti Baba, ona atumia ndigwa nĩ magithagio kĩene, magatunywo indo ciao nĩ andũ marĩ igweta. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ mũgũnda ĩkendio nĩ maburũka, magatunyana mĩgũnda nĩ tondũ wa kwetha maratathi fake. Wabici ciothe cingagĩrwo, ikaheanwo maratathi fake. Ingĩrĩra ũndũ ũyũ Mwathani, no rute wĩra ũyũ na wĩgocithie, wĩonanie moko-inĩ ma tũrani tũu twandĩkaga maratathi fake, arĩ title deed cia kũiya mĩgũnda, na arĩa manyitanagĩra nao ndamarutũrũra wabici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia na wĩra waku, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Yesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
Gĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. No ngwenda tũthiĩ na mbere na mahoya, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matũmĩte prayer request
na no kuri andu maragicokia ngatho ni tondu wa maundu maria Ngai agikite. Nindi na mutumia gwitwo Hannah Gachukia ari kuria bururi wa Arizona, if I'm not very wrong, Arizona. Na arajira arorete kundu gwitagwo thibitari itagwo Chandler Regional Hospital for surgery. Mwathani arogocwo areita Hannah Gachukia na arorete thiini wa thibitari reita Chandler Regional Hospital for surgery. Ndo agakiuga we ni arehoka thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ni hari na Elizabeth Wajiko Kimani tutamuombea pia juu ya surgery, na tukorwo tukiririkana aria angi othe meraini-ini tumahoere ni tondu wa surgery iria igukorwo igithii na mbere umuthi kana utuku umuthi kana muthenya wa umuthi aria kwa wari muthenya, nigetha Ngai witu eke maundu manene. Rekei tuhoe. Twagutia na twakwambararia ni tondu ni uri tha na ni uri hoti Mwathani. Ni wega ni tondu ni wigocithagio gika wega no gika uru. Kwarwarwo ni ugocagwo no gatio no gakumio. Kwahonanio ni ugocagwo no gatio no gakumio. Riu ni kurwaritwo muthamaki wa thamaki na andu aya magakorwo ni megukorwo makiingira thieta. Twina Hannah Gachukia ari bururi-ini wa Arizona na Ngai kigongona kia matu-ini arorete kuingira surgery tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki. Ndatheria mwari wa ithe witu uyu na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ngimwitiria fifa iria yumanaga na kuriwe, na tondu ni ui maundu maria akoretwo akigerera thiini wamo na maria tukoretwo tukihoya Mwathani. Ni thengio ni tondu ni uhotanite na ni ukuhotana. Ni thengio ni tondu ni wiyonanitie ta Ngai. Ni njetereire kuigua mugambo waku Mwathani iguru rigie Hannah Gachukia. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni ukumutoraniria ona ni ukumuhotanira, na tondu ni uri tha nyingi na ni uri uhoti. Ndatheria moko maria mothe megukorwo makimuthondeka na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega Ngai kigongona gio thingu no theru wendo cenjagia ona kana ukagaruruka. Thibitari barorete kuingira imoko-ini maku, ndagitari iria iramuthondeka ci moko-ini maku, nigetha Ngai kigongona kia mahinya waku wonekane. Ndaregana na roho wa gikuo, ndaregana na roho wa wonje thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Reke hotani waku wonekane ni tondu wi Ngai hamwe na ithui. Niwe njetereire kuona ukigocithia iguru ria Hannah Gachukia, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni wega ni tondu wa Elizabeth Wajiko Kimani ndamuneana moko-ini maku Mwathani, ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Wiohonagia andu aku na wihotanagira andu aku. Onake araingira thiini wa surgery muthamaki wa thamaki, na operation yothe eguthii na mbere moko-ini maku. Ndatheria moko maria mothe megukorwo makimuthondeka na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngetikia uhotani ni waku iguru ria Elizabeth Wajiko, na ngetikia ni ukumuhonia ni tondu ni uri tha, na tondu ni uri uhoti muthamaki wa thamaki ni ukwigocithia. Ndaria kuhona iguru riake, na ndetikia gutiri roho ukuonekana wa wonje, gutiri roho wa gikuo kuonekana. Ni twaukaja thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe ma shaitani, magongona mothe ma daimono maria marutagirwo andu aku aria makwendete na aria makumathagia, ni twitigithukanitie namo, ni twitigithukanitie na uru wothe wa shaitani na mirimo yothe ya daimono. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwimbo. Maitare na gaja odore mugende thagathage otire na kindu twetereire wira waro tirie guthira ugatindire
kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici
ndikahorie. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen. Arĩ othe marĩ na mathĩna ma mwĩrĩ, twaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twetĩkia onawe ũraigua ũgandĩte mwĩrĩ. Nĩ ndona Jennifer from UK nĩ anjĩra onake ndaraigua wega, na njĩra my right hand for 3 days now but I have faith it is well. Mũripotete harĩa hehani na mũkinyĩtie ũhoro harĩa wagĩrĩire. Ũguo Jennifer nawe ũrĩ bũrũri wa UK, Ngai witũ akũririkane mũno mũno na akũhotanĩre, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na no ngwendete Jennifer, na Ngai akũrathime. Na mĩaka ĩrĩa tũmenyanĩte na Jennifer nĩ mĩingĩ mũno, no Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ wa iratũ wanandehera cia kũhunjia Ngai, na Ngai witũ akũrathime mũno mũno mũno. Ngai aririkanagio o kaũndũ kanini mũndũ aneka, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, message nĩ ciaingĩra nyingĩ mũno haha thimũ-inĩ yakwa. Ndona nĩ harĩ ũngĩ ũroiga woi, na rĩkorwo nĩ niĩ ndĩraririkanirwo, niĩ ndahikire 2009 na ndirĩ ndagĩa mwana. Mwathani arogocwo. Onawe ndũrĩ mũcerere, Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ mũcerere na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nagithĩ ndwakinyia mabataro maku. Ndũkaiguĩre ũcio ũngĩ ũru, ũcio wamba kũrathimwo nĩ raini ya nyihanyiha. Rĩu nawe mũthenya waku nĩ wa ũmũthĩ, na ndaria kĩrathimo ũnyite ndeyo yaku na moko maku merĩ, na ũcokere ciugo ici, na ndũkandĩke message ya ruo, na ndũkaigue wĩna thĩna, na tiga kuona tocereirwo. Uga ciugo ici thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndiretĩkia ũmũthĩ na matukũ marĩa megũka, mwaka ndwĩkomanĩra ona nitongithĩtie, tondũ wĩ Ngai na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Ndohora ndeno yakwa, nĩ njũĩ nĩ ũigĩrĩire moko nda-inĩ yaku. Ndohora ndeno yakwa, kũngĩkinyanĩra nĩ kuohwo nĩ ndamĩohora, kũngĩkinyanĩra nĩ gũthata nĩ ũthatũraga, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Kũngĩkinyanĩra nĩ ũmĩhingĩte, mĩhingũre, nĩ nderirĩria mwana onaniĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkaigue wĩna thĩna kana wĩna ruo, ĩtĩkia atĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndũkanariganĩrwo nĩ kũruta ũira uge ũrĩa Ngai ekĩte, tondũ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe twĩ itũũra rĩa Dodora, na arĩa twaikaraga nao Dodora nĩ mekũririkana. Harĩ o mũthuri ũmwe, mũtumia wake nĩ amiscarĩte mũno, nda ciĩhingo 5, na mũthuri ũcio arĩ ũmwe wa arĩa manjũkagĩrĩra mũno kanitha-inĩ, no rĩu ĩyo nĩ yagĩthirire nĩ tondũ kĩgĩire ndũgũ. Gatagatĩ-inĩ kanda ya mũico ya 5 gũkĩhapeni gũgĩkorwo nĩguo ndaheagwo marũa ma kũingatwo kanitha, na no nginya mũthuri ũcio angĩakorirwo nĩwe weka atĩa wa Saina. Bwana asifiwe sana. Ngĩamũkĩra marũa akĩnengera, mũtumia wake agĩkinya nĩgetha atwarwo thibitarĩ tondũ nĩ miscarriage na arĩ na ruo rũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na marũa marĩa o ndĩ namo ngĩmanyita ngĩra Ngai nĩ thengio, tondũ mwandĩki wa marũa maya thĩna ũyũ wĩ gwake, na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndarathimĩra mũciĩ ũyũ ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũyũ ndekũhuna rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo marũa me guoko makĩrorana makĩrũĩka mũndũ ũyũ akĩgaga ona ndaraturwo nĩ marũa. Ngĩcoka ngĩmera ndatarũranga marũa macio ũguo mũkĩonaga na ndamacokia nakũu atigũthoma ũrĩa mekugĩte, no niĩ wĩra wakwa no ngũruta. Mwathani arogocwo. Na ndagĩkwĩra ũmũthĩ ena ihĩ igĩrĩ na kairĩtu. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtumia nĩ mwega tondũ nĩ mũhoi Ngai mũno. Mũthuri Ngai nĩ egũkĩmũteithia na Ngai witũ nĩ ekũmũririkana. So ũguo ngenda kuga Ngai nĩ aiguaga. Na mũndũ amiskarĩjĩte nda ithano, andũ arĩa manakua mahu nĩ mũĩ, niĩ ndirĩ ndakua, no nĩ nyonaga nĩ ndũthagĩrĩrio ũguo ngona. Na ũgacoka rĩngĩ ũkaigua nĩ rĩa disappear, ũkoria kakũrathire atĩa nĩ rĩroimire. Rĩu ngakĩmenyera hau ũrĩa gũgĩthiaga. Mwathani arogocwo. Na nĩ erĩtwo chances ciake cia kwaga mwana atĩ nĩ 98%. Ngiuga ũcio nĩ mũgambo wa ndagĩtarĩ, nĩ ũndũ ũtũraga ngumo na ũndũ ũtũmaga Ngai agocwo mũno ona ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũhoyanĩri araingatwo atĩ arenda kũgarũra kanitha, okĩte na bunjo mũno, arenda kũgarũra kanitha atĩa. Na mwandĩki wa marũa thĩna wĩ gwake, wathirĩire hau, no niĩ ngĩkĩmũcokeria marũa make. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ekaga, na Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ aiguaga. Na tũhoyaga, ndĩmwĩraga tũhoyaga Ngai ũyũ tondũ nĩ acokagia mahoya, na tũtiĩtigagĩra kũhoya Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Reke tũhũthĩre Muslims. Nyonaga ithaa rĩa ũrĩa kũhoya rĩakinya marutaga kamũgeka, ona kana nĩ gũthiĩ megũthiaga thabarĩ magakara bara, magakĩambĩrĩria kuga waku marũ, magakĩambĩrĩria gũkiuga ũguo ũrĩa makiugaga. No ithuĩ twĩ thoni na Ngai witũ, tiga kũgĩa thoni na Ngai waku, tiga gũconokera Ngai ũrĩa wagwĩtire na Ngai ũrĩa wagũthurire na agĩkwamũra. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩtĩkie ũmũthĩ atĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka, na korwo gũtirĩ na ũndũ Ngai egwĩka, ingĩakwĩra nĩ tũkũhoya. Bwana asifiwe sana. No angĩkorwo igũrũ rĩroiga nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka, na nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai eka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũtongorio nĩ Ngai na kũmenyerera kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Ndahitha ũtũũro witũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangĩrekerio na kũrĩ niĩ kana mangĩrekerio na kũrĩ we, ndagũtigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩguĩ yothe ngĩikio na kũrĩ we kana ikio na kũrĩ niĩ kana na kũrĩ nyũmba yakwa, family yakwa, kana kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, mĩguĩ yothe ngĩikio kũrĩ we, kũrĩ ciana ciaku, kũrĩ mũthuri waku, kũrĩ mũtumia waku, kũrĩ maũndũ-inĩ maku mothe, nĩ ndamĩhũndũra na kũrĩa ĩngĩkorwo yumĩte. Ũmũthĩ tũtikuga ikio tunange mĩthia tondũ nĩ mĩrũrũ, twamĩhũndũra na kũrĩa yumĩte na twamĩrekeria kusimu, ĩiyũrĩtwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru, ĩthiĩ gathogodanie kũu, na ĩthiĩ kahurunje kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtorania ũgĩe igũrũ ritũ, hinya wa kũhotanĩrwo ũgĩe igũrũ ritũ, riri wa Ngai ũgĩe igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai ũgĩe igũrũ ritũ, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciaku, igũrũ rĩa mawĩra maku mothe marĩa ũrutaga, nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Maũndũ wothe wĩkaga nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, wakorwo nĩ wa kũgocithia Ngai, ti wa kũragana kana kũiya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaguo. Na kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩrĩre andũ arĩa aigua Ngai, na arĩa mendete Ngai, na arĩa matĩaine na Ngai, na arĩa maratũigua na magatũthikĩrĩria, magakorwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, mũrĩithio na mũmenyererwo nĩ Ngai, mũtungatwo nĩ Ngai, mũtongorio nĩ Ngai maũndũ-inĩ manyu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
ndahingũrithia njĩra ciothe iria ihingĩtwo nĩ Shaitani, ndahingũrithia raini ciothe cia ndaimono iria ndaimono ithondekete atĩ ndũngĩgerera thĩinĩ wacio, nĩ ũkũgerera na nĩ ũgũtobora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ region atĩ hatirĩ mũndũ ũngĩhota kũgerera hau, no tonga waku wĩ harĩa mbere, ũkũhĩtũka region no tigĩe muohore no kinye harĩa ũrathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ region nĩ ihingaga barabara cia andũ a Ngai. Na nĩkĩo kuona andũ makĩiguire thĩna kwĩra andũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njĩra ĩyo ndĩgerekaga tondũ mũndũ ũcio atũrĩte kaburi-inĩ na atũrĩte atemengete na mahiga. Ũguo nĩ marĩ na wĩtĩkia atĩ njĩra ĩyo ndĩgerekaga, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, njĩra ĩyo ũrona ĩ nditũ na njĩra ĩyo ũrona ĩrĩ ũgwati, region nĩ mũhote na erekeirio iria-inĩ thĩinĩ nĩgetha ũhote kũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ region, kũndũ guothe gũratuĩka na gũkarutwo ira atĩ ndũngĩhĩtũka na ndũngĩgerera, nĩ ũgũtuĩkania ũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ũtongoretio nĩ kũgurara kũrĩa kũronekanire kwa mbere ya Jusufu mũthenya barigici, nĩgetha ũtoranĩrio na ũtoranie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩra icio ndaimono ihingĩte na ikoiga tũtingĩkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩ tũgũkĩra Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtoranio ũkorwo igũrũ rĩaku, na hinya no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, hinya wa ũthamaki wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, ũgĩtũhotithia gwĩka maũndũ marĩa twanahingĩrĩrio gwĩka, kũrĩa thĩ ĩno ya neciria tũtingĩkinya, kũrĩa ihumo citũ itakinyire nĩ tũgũkinya, kũrĩa aciari aitũ matatuĩkanirie nĩ tũgũtuĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kũrĩa twĩkagĩrĩrwo limitation atĩ ndũngĩkĩra level ĩno, njĩra ĩno ĩhingĩtwo nĩ ndamĩhingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũhingũrĩirwo njĩra nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩahingũrĩre njĩra na nĩ tũgũkĩra, ona kũu ndaimono ciĩkĩrĩte ithegei, kũu ndaimono ciĩkĩrĩte mĩnyororo, nĩ mĩtuange nĩ thakame ya Jesu Kristo, na rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩra na nĩ ihinda rĩa kũhĩtũka, tondũ Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atũraga muoyo na nĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo njĩra ĩyo ĩhingĩtwo yaku nĩ ndamĩhingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ndaimono icio cikarĩte bara-inĩ ikũrigĩrĩria ndũkahĩtũke, ciothe twacierekeria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrĩatoranĩrie nĩ thakame ya Jesu Kristo na ndũkae gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Kĩrĩa thĩ ĩno ĩciragia ndũngĩnyita nĩ ũkũnyita, ona kũngĩkinyanĩra kũrĩ morogi mekĩtwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ arĩa mahikĩte kwanyu, nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao. Ngai ũyũ ũtũraga muoyo, gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩa ũhoi wa mĩhianano rĩngĩkũnyita we. Ũguo gĩthĩgĩ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo, njĩra icio ciothe nĩ hingũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona marĩa marutĩte nĩ ma tũhũ, wĩra ũrĩa marutĩte nĩ wa tũhũ, nĩ tondũ ona region yaiguo kũrĩa mũtitũ nĩ andũ arĩa marĩ itonga cia ngũrwe, arĩa mendaga gwĩtongia nake na ndaimono irangagĩre ngũrwe. Gũtiagĩrĩrie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atuĩkanie na thiĩ kũrĩa athiaga na arute wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai Ithe, oke arute. Ona ithuĩ nĩ tũgũtuĩkania kũrĩa guothe twĩkĩrĩirwo ihingo, kũrĩa guothe twĩkĩrĩirwo mĩrango yothe nĩ hingũkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ihingo ciothe ciĩkĩrĩtwo cia ndaimono nĩ njeherie nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tuohoretwo cioho-inĩ cia mathirĩ, nĩ tuohoretwo cioho-inĩ cia mathirĩ, tũtigũtuĩka ngombo cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na indo citũ itikũhurunjũka moko-inĩ maitũ, na maya moko maitũ matikũhunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maya moko mamũrĩtwo na mwaki wa Roho Mũtheru, makamũrwo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai
ati maya moko matikuhunithia ringi, maya moko matikuhurunja ringi, maya moko ni gucokaniria megucokaniriria, na kiria giaku kianora gigucarie ndagika-ini no na ithaa riri, migunda yaku iria wanatunywe gucarie na yuke moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu. Bara ciothe twacierekeria riera-ini, twi Ngai witu ni muhotani na ni egutuhotanira. Wega no tugi wa Ngai witu urokorwo uri hamwe nawe. Tiga gwitigira muno na mwana wa ithe witu, na ndukoiga ndungigera njira iyo tondu kwanyu mutigeraga njira iyo, na herefo mutakiraga ati mutikiraga refo ya ngiri. Ni tugukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tugukira nginya refo ya mabilionea thiini wa ritwa ria Jesu, na tikuiya mbeca cia account kana cia thirikari. Tugukira refo iyo, turathimitwo ni mwene dhahabu, turathimitwo ni mwene fedha thiini wa ritwa ria Jesu witu muthamaki wa thamaki. Amukira utungata mweru thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira roho mutheru wa Ngai wi hari uri ukwarahule no kurute no guthomithie maundu maria me thiini muno mo tungata wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Iheo ciaku iria cianohwo cio tungata gutiramakania cioheirwo ku, gutiramakania ni kirumi kiriko kiriera-ini kiracera iguru riaku ati nigetha ndukae gukira hau gia gucokia na thutha. Irumi ciothe itari kiena na itari kiguni na itari kiguni ciothe ciirera-ini ni twaciuraga ngira riera-ini. Migambo yothe riera-ini yaritio yaku miuru ni ndamiuraganga, ni twamiuraganga thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Gutiramakania witagwo atia, maritwa maitu ni tumatheretie na thakame ya Jesu Kristo. Tutigutukia aria matuitwo, aria tutuitwo maritwa maitu ni matherie na makamurwo na makahandwo kigongona-ini kia Ngai, makarithio na makamenyerwo wega ni Ngai. Ritwa riakwa rikigweta riritaukikaga wega, ritwa riaku rikigwetwo riritaukikaga wega, riakwa na ria ringi rikigwetwo riritaukikaga wega thiini wa ritwa ria Jesu. Tharia matu-ini ma andu aria maiguite na aria maneciria Ngai kigongona kia matu-ini uru andu aya na uru witu. Jehova muthamaki wa thamaki, maritwa maitu ni twamatheria na twamamura na twetigithukania na maritwa maya kuria moimite tutiui, aria matuitwo tutiui ria mekaga na tutiui mahoyaga Ngai iriko. No ithuĩ tukuhoya Ngai wa Isiraeli, tutekuruguria Ngai cia tuburi-ini, ona tutegutungata Ngai cia gukiria maroho ma andu aria makuire thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Tugutungata Ngai mutura muoyo na hinya wa Ngai witu ni gukorwo ri iguru ritu. Ndamuhitha wega-ini wa Ngai no tugi-ini wa Ngai. Ciana cianyu ni ndathime, athuri anyu ni arathime, atumia anyu ni arathime, ciana citu ni ndathime, atumia aitu ni arathime, athuri aitu ni arathime, aria twitanitio nao ni arathime, ciana iria itwitaga uncle na iria itwitaga auntie ni ndathime thiini wa ritwa ria Jesu, na matienyitũkio ni ndaimono. Ona aria tuciaranĩirwo nao, our sisters and our brothers, othe ni arathime, ona ciana ciao ni ndathime thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Uhotani wonekane kuma kigongona-ini kia Ngai, hinya mweru ugie naguo wa gutungata Ngai. Wega wa Jesu witu urotuigana, utugi wa Jesu witu urotwarana na ithuĩ. Riri na gĩkeno nĩ ciaku Ngai, nĩcio twetereirio tuhumbe, na nĩ wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twetĩkia na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen nene thiini wa ritwa ria Jesu. Tuheo rwimbo tuingire thiini wa ibuku ria Danieli 10. Tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
gukuthi guothe o nginya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kirete oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyiitĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa matũma sadaka ciao angĩ marandĩka nĩ gũtap maratap that anointing. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na amũtũrie wega-inĩ wake. Na no kũrĩ maretia paybill number yandĩkwo wega, yandĩkwo igũrũ rĩa namba cia Reverend Rachel hau rũgongo hanini ndũĩ kuoneka wega na ndemwa nene nĩ tondũ andũ maya maretia paybill number. Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe mũrũgamaga na wĩra ũyũ na kũũnyitĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Igongona rĩothe ũrutaga nĩ rĩtĩkĩrĩku tondũ ũrutĩte harĩa rĩagĩrĩire. Nĩ kũhanda ũhandĩte na ũhandĩte tĩri-inĩ mũnoru, tĩri ũtahunyithagia, tĩri ũciaraga igana kwa igana. Nĩ wega nĩ tondũ na mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũgwĩcoketie akiuga onake nĩ atap that anointing netĩkia onake arathekia mũno haha akĩnjĩra atĩ ndetĩkia ona niĩ ngũciara mũnabii ta Hana. Mwathani arogocwo amũkĩra kĩu werirĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ wega nĩ gũkiuga nĩ wa tap that anointing. God bless you. Na nĩ andũ tano ũguo marahoya ũhoro wa ciana. Ngai amũririkane tondũ nĩwe ũheanaga ciana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na nĩ tũthiĩte wega na ibuku rĩa Danieli. Na rĩu nĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10. Na ngwĩciria nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wega. Na nĩ ngũkenaga mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ andũ magĩchallenge ibuku rĩu rĩa Danieli. Na
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kũrĩ andũ mahũrire thimũ rũcinĩ manjĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, anga maũndũ mangĩ no mega. Manjũria kana ibuku rĩrĩ nĩ rĩo. Tanjĩra atĩrĩrĩ, ibuku rĩu nĩ rĩo kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Nĩ rĩo. Na nĩ rĩo tũthomithagio kanitha-inĩ. Nĩ rĩo. Although niĩ ndikĩũĩ kanitha yanyu gwitũ tũthomaga rĩrĩ. Na nĩ rĩo twathomithagio kana harĩ ũndũ ũngĩ. Mũtumia ũcio nĩ athekirie mũno na njĩrĩ na mĩaka 61. Aja niĩ ndĩkĩrĩ mũkũrũ no nĩ ndĩratangĩka mũno. Na rĩu rĩ akamũria anjũria atĩrĩrĩ, waregete kwambĩrĩria gũthomithia tene nĩkĩ tũkĩrĩ airĩtu anyinyi? Ngamwĩra ndiarĩ mũciare tondũ gĩkorwo na mĩaka 61 rĩ maitũ korathondeka ndĩ na mĩaka 70 kaita kĩrĩ o mũnyinyi ndĩkĩrĩ mũrũguo. Mwathani arogocwo. Atheka njĩra na ndigwĩcirĩtie hau kweli. Mwathani arogocwo. Anjĩra ndikũririkanĩte wĩ mwana wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ kũrĩ andũ monete hinya na ũnene wa Ngai na makaga guoya na rĩu matiretigĩra atĩ mũndũ no arũgame kĩng'ang'a-inĩ ũguo, hatingĩaga andũ 3 kana 5 atĩ nĩ ũkũrũgama kĩng'ang'a-inĩ ũguo koiga rekei tũthome ibuku rĩa Danieli 10 ũtegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Ĩroiga atĩrĩrĩ, ona Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngwĩciria nĩ twakinya hau Danieli 10 na nĩ wega nĩ tondũ rĩu mũticeragĩrwo mũno, nĩ mũkinyaga tene. Na mũririkane mũcemanio ũcio ngĩwitũ wa Kawangware, Godchild ndatũmenyithĩtie date nĩ egũtwĩra na thaka tũbute wĩra ithuĩ na tuonagio gũkũ na Jane Macharia na Josephine. Godchild no igua ũguo ũsachi date wambĩrĩrie gũtangatha mũcemanio wa Kawangware, na tondũ ũkoragwo wĩ wa Friday ya mbere kĩambĩrĩria kĩa mweri, ũrore date na wandĩkĩre andũ wambĩrĩrie kũmetera mahoya. Wĩkuo kana ũtarĩ kuo wetigaga riboti. Mwathani arogocwo. Nĩ secretary wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ harĩ andũ mekũrequestaga twambĩrĩrie rĩngĩ Danieli 10 na ndinakĩmenya nĩkĩ gĩtũmire, na no marandĩka ha, please bishop remember ũrĩa twaririe gũcokera Danieli 10 na andũ megũkĩra 5 na tondũ gũcokera ti mehia. Rekei tũcokere tu. Ona mũtumia ũcio oima ũmwe wa kũnjũria ndaregete kwambĩrĩria kũmathomithia tene nĩkĩ marĩa airĩtu anyinyi. Ndakĩmũria rĩu rĩ, no amenya ũndigĩte na mĩaka igana maitũ witũ? Yanjĩire 71 kana 61 hau ũguo we. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩamũrĩtwo na nĩ ngũkena nĩ mũthuri ũhonokire rũcinĩ kũrĩa njatha-inĩ na nĩ mũcirika witũ. Ngai akũrathime. Na rĩtwa nĩ rĩũrire. Niĩ no igua ngĩkũria marĩtwa maku maingĩ ndũkananoge nĩ niĩ, na tondũ no tũgakĩonana Sunday. Ngai akũrathime. No nake anjĩrire nĩ wa mĩaka 71 na mũthuri wa mĩaka 71 wonete ũkĩmũhoera akarĩra ũkĩra Ngai nĩ thengio. Na ndanahitha anjĩrire niĩ ndĩ mwĩhia, ndĩ mwaganu, am evil. Ndaiguatha mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngoririe njetereire thinacara ima kũu kanitha-inĩ. Na nĩ wega ona rĩrĩ na appointment nao rũciũ, please wakinyia thaa 3 ũtaingĩrĩte tiga kũnjetha. Na ti na ũru. Tarĩ nona ndĩrĩ wĩra-inĩ ũyũ. Rũciũ ndigakĩroka rũcinĩ. Ningĩ ngĩrĩkia nyume ihenya thiĩte njatha-inĩ. Ũririkane atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda gũka handĩ fresh. No ngũbatara time ya kũhurũka, ndĩrĩ ona thimũ na ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku na ndĩrĩ o baba na ndĩrĩ o mũthuri wa Reco wa Kuria. Niĩ ũrona haha ndĩ mũthuri wa Reco wa Kuria. No rĩ njĩra gũtirĩ mũtu. Ũyũ mũhunjia witũ. No rĩ njĩra gũtirĩ mũtu dadi. Bwana asifiwe sana. Na njĩra gũthuka hawa ciro thiũgũre kanyama gũtirĩ kanyama. Na maũndũ macio mothe Ngai witũ nĩ egũtũhotithia na no marĩkia igananaga wega. Ngai amũrathime mũno. Rekei tũcokere nĩgetha gĩkeno kĩa andũ aya kĩiganĩre.
atiriri mwaka wa 3 iria Kurusu muthamaki wa Perisia akorirwo athamakite ri Danieli ucio wetagwo Belitasasaru akiguũrĩrio maundu na twanyitanira hau akiguũrĩrio maundu na ni muthamaki uriku uyu wathamakite etagwo Kurusu. Bwana asifiwe sana. Na thamakite miaka 3 no gitana miaka iria Dario athamakire, miaka iria Nebukadnezaru athamakire, na miaka iria murio wa Nebukadnezaru athamakire, na miaka ino Kurusu na Danieli no aratungata wathani-ini wa athamaki maiganona. Mwathani arogocwo. Riu nake ni Kurusu muthamaki muthamaki wa Perisia na ni akorwo athamakite ihinda ria miaka 3. Mwathani arogocwo muno. Na riri Danieli akiguũrĩrio maundu na maundu maya aguũrĩrio ri Bwana asifiwe sana. Riu nimo mamuhe ugi. Bwana asifiwe. Nindona andu maroria wira wa PA. O ni wira wa PA roria. Ngai twakire mwihokeku. Ngai witu no mutugi. God bless you. Maundu maya Danieli aguũrĩrio ri makonie mari na ruo na mari makugiana kunene. No kugiana guku kwa Danieli, Bwana asifiwe sana, gugituma amenye ni egukorwo ehingite ihinda ria ciumia 3 niguo kiugo kiratwirire. Na thutha wa kugiika na kugiana akiheo uhoti wa kumenya, Bwana asifiwe sana, gitumi gia kioneki kiu. Na nikio ndiramwiraga ariu na arithe witu, mahoya ni marabatarania, na ti mahoya ma mundu taroimukania ciugo, ni mahoya ma mundu roimukania ciugo. Ni turathomirio horo wa Danieli na ndirakwira atungatiri aingi matiumukanagia ciugo, andu aingi matiumukanagia ciugo. Ni wega ukigweta kiugo koimukania ukira Ngai nenie John Githire na nenie njikite ona nona na ndirenda wiki ona nona ciugo iraiguika. Bwana asifiwe sana. Nigetha Ngai uyu atuiguirire tha na tuhingirie maundu. Na riria hairwo hinya wa kumenya gitumi gia kioneki kiu, Danieli aikarire ciumia 3 na turakinyite riri na niguo gwiciragia horo ucio ngioka mitambo-ini ati nginya ndehakaga maguta. Bwana asifiwe sana. Ni wona kwihinga kwa muthemba ucio na gikara gwatitwo ni kieha. Uguo mahoya ti mitheko na ngimathiaga kirima-ini njuku. Wathie kirima-ini, mind your own business. Na nini ngukwira weakness imwe yakwa, ni thiete kirima-ini ndiciaga, ona ingithie ndithia kwiyandika haria Bishop John Githire thia ngandika John Ding'ori, nigetha thie gatagati-ini kando ndikae guthie kuria gutugirio na title, tondu ndogi matwaraga nginya title kirima-ini. Na nona Musa arakinya kihinga-ini akerwo ruta iratu. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni isara ya kunyiha. Na Musa ni kuononire agikuhiriria, akiona kihinga gikihia agikuhiriria ho. Akuhiriria ho akinya mugambo uria wokire ni wa kumwira Musa ruta iratu. Ni tondu handu haha rugie ni hatheru na ni hamure. Andu aingi no aria monete kihinga giki gikihia gia Theophilus TV ni guka maroka makaigua na mageterera. Mwathani arogocwo tondu ni gikuhia thi ino yothe na kiugo kia Ngai ni gikuhunja thi yothe na ndigwitigira na ndikumaka na ndiecenji uria ndi. Mwathani arogocwo tondu wendi wakwa ni kumemerekia riri wa Mulungu. Iguru ona rio ni kumemerekia riramemerekia riri wa Mulungu.
Danieli akĩigua gwatĩtwo nĩ kĩeha kĩnene. Mwathani arogocwo. Nake hinga kũrĩa irio ariũ na ithe witũ. Ũguo rĩ, ruo rũrũ rũtirĩ rũrathira thĩinĩ wa Danieli. No menya harĩa nĩ aratwĩrĩte thĩinĩ wa Danieli 9. Ena kĩeha nĩ tondũ wa Jerusalemu gũtahwo. Negatahanĩrio, negatahwo na nginya thĩnjĩri Ngai magatahwo. Torĩa thĩnjĩri Ngai matahĩtwo nĩ yũndũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Makeherio kĩgongona-inĩ, magathiĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngai arondeithia ndigatahwo nĩ Afilisti, ndigatuĩke wa kũmathĩĩra ngano. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wa gũtahwo nĩ wekĩrire Danieli kĩeha. No kĩmũiguithia ruo mũno, no kĩmũiguithia thĩna mũno. Na ona hingĩte kũrĩa na kũnyua nĩ agwatĩtwo nĩ kĩeha. Atĩ nginya nyama acigire kando, maguta ma kwĩhaka akĩmaiga kando. Bwana asifiwe sana. Nigetha ahote gũthaitha Ngai wa igũrũ. Nigetha ahote kũhoya Ngai wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kwĩyaũra na gũtigana namo. Rĩrĩa tũrambata kĩrĩma-inĩ. Ndũngĩnjĩra ũthiĩte kĩrĩma-inĩ kũrĩa gũthiagwo irĩma-inĩ. Atĩ no ũrĩa mũndũ gwĩtwo Hana Wambui na Margaret Wairimu na Mĩrika Gĩtaũ. Atĩ no thire na make-up. Nĩ tũrathiĩ session ya 2. Tũrathiĩ session ya 3. Mwĩhakaga atĩa? Kĩndũ muonie. Tũrathiĩ session ya 3. Twathiĩ gũthaithana. Nĩ gũthaithana. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kwĩyaũra. Mwathani arogocwo. Na ndinoiga mũkĩaga gũkĩhaka niĩ ndirĩ na mbara, nĩ kũmũruta ndĩramũruta. Wa kũigua wa gũikara ikare. Arĩa mĩigua ikana mũikare. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, njokerio rĩngĩ atĩrĩrĩ, mwaka wa 3 ũrĩa Kurusu mũthamaki wa Perisia akorirwo thamakĩte rĩ, Danieli ũcio wetagwo Belitezazaru akĩguũrĩrio maũndũ, namo maũndũ macio marĩ mama, namo makoniĩ kũgia na kũnene. Nake Danieli akĩigua maũndũ macio na akĩheo hinya wa kũmenya gĩtũmi gĩa kĩoneki kĩu. Kamũra-inĩ ga kerĩ atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ macio rĩ, niĩ Danieli ndaikarĩte ciumia 3 ndĩthikĩire ngwatĩtwo nĩ kĩeha. Kamũra-inĩ ga gatatũ, na ngehinga kũrĩa irio irĩ mũrĩo, onayo nyama ndiamĩcamaga, ona kana ndibei. Ningĩ ndiehakaga maguta ona hanini, o nginya rĩrĩa ciumia icio 3 ciathirire. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga kana, na rĩrĩ, mũthenya wa 24 wa mweri wa mbere wa mwaka ũcio ndakorirwo ndũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Hidikeli. Mwathani arogocwo. Haha nĩ ngwenda ũnyite mũno. Rũĩ rũnene rwĩtagwo Hidikeli, no ririkani tũthomete ũhoro wa maĩ na araika arĩa marũgamaga maĩ-inĩ, arĩa marũgamaga huho-inĩ, arĩa marũgamaga mĩaki-inĩ, othe me thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na nĩ tũthomete na ngwĩciria rĩu mũtirĩ ageni na hau. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩtira maitho ngĩcũthĩrĩria ngĩona mũndũ wĩhumbĩte nguo ya gatani na akehotera mũcibi wa thahabu ĩrĩa theru ya Ufazu. Hau nĩ tũkwamba gũkinyia. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ rĩa kwaga kũrĩa na kũnyua, na ihinda rĩa kwaga gũcama nyama, na ihinda rĩa kwaga kũnyua ndibei, na ihinda rĩa kwaga kwĩhaka tũguta tũtũ twa haha tuothiũ, tũindo tũu tuothe, tondũ nĩ areaga. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũthenya wa 24 na neho ndakwĩrithia atĩrĩrĩ, tũhũthĩrĩire mũno thikũ 21. No ngĩkwĩra tũthome kĩrĩkanĩro wega, tondũ gatagatĩ-inĩ ga thikũ 21 nĩ ahoire, no mũthenya thikũ ya 24 nĩho ũguũrio wokire na onirio. Nĩ tũgũthoma, nĩ tũkũigua. Rĩu ngwendete kwambĩrĩria gũtarĩria na gũkũ kĩanda. Rĩu thĩna wakwa nĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũthome kahora, tũthiĩ ũnyitĩte, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga kana. Na rĩrĩ, mũthenya wa 24 wa mweri wa mbere wa mwaka ũcio ndakorirwo ndũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Hidikeli. Haha rũgamĩte rũĩ-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana, arũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rĩ, tareke tuone nĩkĩ Danieli ekuona.
na gatagati-inĩ ka nĩ tũgũthoma kĩnjarie tu tondũ nĩ ngĩaragia na tũgacoka tũgagĩthoma na gatagati-inĩ ka andũ arĩa menao rĩ o nĩ megũtaũkwo he kĩndũ Gideoni ona Danieli ona nĩ megũtaũkwo he kĩndũ Danieli harĩ ũndũ Danieli aguũrĩrio nĩkĩ megwĩka o no mage kuona no ma feel presence ya Ngai nĩ yaharũrũka mwathani arogocwo mũno Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ngĩtira maitho ngĩcũthĩrĩria ngĩona mũndũ wĩhumbĩte nguo ya gatani na akehotora mũcibi wa thahabu ĩrĩa theru ya Ufazu thahabu ĩrĩa theru ya Ufazu Bwana asifiwe na mũndũ ũyũ nĩehotorete mũcibi wa thahabu ĩrĩa theru mũno na Danieli nake nĩ gũcũthĩrĩria ona mũndũ ũcio wĩhumbĩte nguo ya gatani mũthemba ũrĩa mwega na akehotora mũcibi wa thahabu tathikĩrĩria ũigue naguo mwĩrĩ wake watariĩ ta inagi rĩrĩa rĩtagwo thumarati ũhoro wa tũmahiga tũtũ nĩ tũrĩtuona thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2021 okorwo ndirahĩtia tũmahiga tũtũ tuothe twa goro nĩ tũrĩtuona na tũmenye atĩrĩrĩ gatagati-inĩ ga tũhiga tũtũ rĩ twa goro rĩ twĩhokeirwo arutwo Jesu Kristo matoria mbara cia mũhuro wa riũa nĩguo kũguũrĩria roiga na gatagati-inĩ ga tũhiga tũtũ o mũrutwo wa Jesu Kristo aneagwo kahiga gake nĩkĩ makĩrigicĩria itũũra rĩrĩa rĩamũre na itũũra rĩrĩa itheru Bwana asifiwe makĩrũgama ithenya-inĩ rĩa New Covenant makĩrũgama ithenya-inĩ rĩa kĩgongona kĩerũ kĩrĩkanĩro kĩerũ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nĩ tondũ wa gũtorania kwao gwa thakame ya Jesu Kristo mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli ĩkĩrũgamĩrĩrwo ithenya-inĩ nĩ arutwo 12 a Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli ndianengeretwo tũhiga tũtũ no nĩ kũrĩ mawĩra marĩa yarutire no arutwo aya nĩ manengerirwo tũhiga tũtũ nĩguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa kũguũrĩrio na nĩ tũthomete na inyuĩ na ngwĩciria nĩ mũraririkana ariũ na ithe witũ na tũtikageria kwaria matũhũhũ kana kwaria ũndũ tũtathomete na tũtikagemereria kiugo gĩkĩ gĩgũikara o ũguo na kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ũguo ũhoro wa tũmahiga tũtũ na nĩnjũĩ nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa tũmahiga tũtũ na nĩ tũkuona arutwo ũrĩa marĩtwo raini manengeretwo tũhiga tũu ona ũrĩa marĩtwo nginya ona ũmũthĩ manengeretwo tũhiga tũu twĩ goro mũno Bwana asifiwe sana mahiga me goro mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku naguo tũkinyĩtie kũ rĩtagwo thumarati naguo ũthiũ wake ũkonagwo ũkĩhenia ta rũheni namo maitho make makahana ta imũrĩ cia mwaki namo moko na magũrũ make magacangarara magathera o ta gĩcango kĩrĩa gĩthũĩtwo mũno ũririkane gĩcango gĩkĩ gĩthũĩtwo mũno nĩ ndamwĩrĩte nĩ tũgũcora ũhoro wa mũhianano ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru onirio nĩgetha nguonie harĩa gĩcango gĩkĩ gĩthũĩtwo mũno gĩũkagĩra haha magũrũ-inĩ mũhianano ũcio nĩrio rĩ ũgayanĩtio wega rĩ gĩcango gĩkĩ kĩonekaga haha magũrũ-inĩ gĩthũĩtwo mũno gũthũo nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩkahũrwo sandpaper gatuĩka smooth ta metha ĩno twathondekeirwo nĩ Mr. John Kĩnuthia rĩu nĩ smooth mũno ona ndũngĩandĩkĩra haha mwathani arogocwo ũguo maũndũ macio mothe ũririkane marĩ o mũtwe witũ na nĩ tugĩte nĩ tũkũmarora na nĩ ndamwĩrĩte nĩ tũgũthoma ũhoro wa mũhianano ũyũ nigetha tũmenye kuma haha nginya no hau rĩ ũthikĩrĩrie na ũnyite wega rĩ nĩ twaingĩra gĩthomo-inĩ kĩa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na ngĩmwĩra mothamaki nĩ merĩ marĩa marĩ na hinya ũthamaki wa thĩ na ũthamaki wa kanitha no andũ makĩaga gũtaũkwo nĩ atĩa ndĩroiga tondũ ũthamaki wa thĩ ũkũnyitana na ũthamaki wa kanitha nigetha ũhatĩrĩrie arĩa amũre tondũ arĩa amũre kanitha nĩkuo kũrĩ na athĩnjĩri Ngai arĩa mambire Jesũ mũtharaba igũrũ na no twathomire ũhoro wao thĩinĩ wa tũmwo 5 kamũra-inĩ ga 17 ũrĩa maiguĩrĩire Petero ũũru athĩnjĩri Ngai makĩigua ũiru tondũ na andũ arĩa marĩ ũiru mũno tarĩ wa wĩra ũyũ nĩ ahunjia niĩ tarĩ mũthere marange njũria kĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũiguĩrĩra ũiru mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ũrĩa ũraruta no ũiru wa ũndũ ũratũmakia na ndũratũtica ithuĩ rĩ twĩ ihinda-inĩ rĩngĩ mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ egũtũtoranĩria na nĩ egũtũhotanĩra na ũiru ũcio ũgĩũka wonagĩra harĩa mũrango-inĩ ũkamenya ũyũ nĩ nyawĩru ũyũ nĩ nyawĩru ũyũ nĩ nyarũmena
ona wona akujite githithi ugu athitite ati ugeciria ni kurikira ti kurikira ni uiru ni roho wa uiru maundu macio mothe githito tukigwetete haha githe ndwaririkana tugithoma thiini wa ibuku ria Atumwo 5:17 uria Petro aiguireirwo uiru uria maiguireirwo uru uria manyitirwo magikithio korokoro ni athinjiri Ngai hau gwiciria ni wanyita na ni twataukwo ati githuitwo muno nako kayo ka mugambo wake gatariĩ ta mugambo wa kirindi kiingi muno. Bwana asifiwe. Ati kayo ka mugambo wa mundu uyu ri gatariĩ ta kayo. Bwana asifiwe sana. Ka mugambo wa kirindi kia andu aingi kiingi kia andu kirindi kiingi kia andu niguo handikitwo wa kirindi kiingi kia andu no ni njiraga njiraga andu atiriri kirindi kia andu aingi njugaga atia ndimenya gore njugaga ni kuririkana no ndona ndihingicithanagia no ni ndathoma na ndataukwo umuthi mugambo wa kirindi kiingi kia andu mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona ni hau ni ndatwika wa gugikoretwo ni kigo kia Ngai tondu ni ndarikana hari ndu hingicithanagia ngiuga no ni ndakimenya muthenya wa umuthi na ritwa ria Ngai witu liroheo ugoci. Tathikiriria kamwe ka mugwanja na nie Danieli ni nie nyiki ndonire kioneki kiu neha uririkane haria Hidikeli hogororo-ini cia rũĩ rũrũ. Bwana asifiwe. Niwe wonire kioneki kiu wiki rũĩ-ini rũu wiki mundu gwitwo Danieli wiki hana ndani ta njira atiriri tondu twi hamwe muno hogororo-ini ici Danieli wiki hogororo-ini cia iria ria rũĩ rũrũ rwa Hidikeli ne hogororo-ini na haha ni atwira atiriri na nie Danieli ni nie nyiki ndonire kioneki kiu. Bwana asifiwe sana. Ni gukorwo andu aria twari nao matiakionire mekire atia uguo no ukorwo githie na njira ni hongo mwirite atiriri andu ane ko feel mafirire presence ya Ngai nikio ndimwiraga ndiendaga ringi gukiruga mbere ya ndarama ni ko feel mafirire presence ya Ngai kana hinya wa Ngai no kioneki kionirio mwathani arogocwo kioneki kionirio mundu ugwitwo Danieli. Bwana asifiwe sana. Ni gukorwo andu aria twari nao matiakionire no ni magwatirwo ni kiinaino magiukira niguo makehithe niki marathi kwihitha ni riri wa Ngai uguo kioneki matikuona no riri iguru ria hinguka Danieli ona kioneki murona mwaro inde witu na ndimwira muna ndathigiria giti ukamenya ni guikara wega riu tukirute wira wa mwathani. Bwana asifiwe sana. Riri Danieli ona kioneki hinya na utorania wa Ngai witu ni waikurukire kirindi gitionire kioneki andu aria matwaranite na Danieli mationire kioneki. Bwana asifiwe. No ni morire magithie kwihitha uguo mathiaga kwihitha riri wa Ngai na mathiaga kwihitha hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo presence ya Ngai ni yageire hau Danieli ari hinya wa Ngai witu ni wageire hau Danieli ari. Mwathani arogocwo muno. Uguo no nyone kioneki ndigatagata-ini kandu na andu mage go sense no tondu ni Ngai uraria presence ya Ngai yonekane na hinya wa Ngai wonekane no kore ni gwacenjia. Bwana asifiwe sana. Ni twathiite mathiko ma mundu umwe uikaine muno na ni ndaheaga Reverend Rachel rugano ruu na twathi guikorwo kwari andu aingi muno na andu makiuikaine ithi mutugo witu ni guthie guikara haria thutha na twathi twaikara ndathi ndaikara haria thutha ndathithe ndi nyiki hau Reverend Rachel ndarumirire maandiko thiini wa Thaburi 43 ati nikumite undu ungi mweru nikugitwo undu ungi mweru andu anja marangagiria athuri yao uguo ni wega gutwaranaga na muthuri waku ukimurangagira niguo maandiko moigite. Haleluya. Ngai twakire mwihokeku hindi ndakiri ndi nyiki andu makiheo makigeithania uria waheanaga ndanyendete ni ukwenda tangu kiheo ha gukigeithania Bishop uria wari ho mahinda macia gigitugirio muno toto nginya wendwo ni andu othe agitugirio hindi ora mutugiria ndorete riu akiigua
uyu niwe bishop uria munene muno na nie ndiugite ndi munene na reke ngwire MC ni mukwenda mukemenyagirira muno master of ceremony kuria mwathi ata kurumirwo hau kana urathimirwo hau guthaka na maguta ma Ngai ngigekira ngirwo riu na gutire mundu ungi ukwaria tondu munene ni aria riu na to bishop tukite ri tukurugama twike andu uguo ni ndirugamaga ndinamagirira daimono ndiarugamire ngira Ngai angikorwo ni unjuiri ni ndirihoko ndigukite guku kugeithania ni ngukite mathiko leke mwiri uthi uharurukio ni njikie tiri ndiyinukire na reke ngwire Ngai akienda kwigocithia ni uhoro munene he no riu hindi andu othe umenya ni makurora tondu maramenya wiku nginya koragia kai ko hindi ahoete kindu ungi muima niguo andu moragia kai niki uyu aroria Bishop Githiri niki aroria Bishop John aratua riu uria bishop wao niwe munene muno Ngai ekureka atiriri o mathiko-ini macio kugie muiritu wa kibaba agwire mbere ya bishop wao na akigwa ni undu ekikire itura ria Nyeri Ngai itu ni mwihokeku muno makihoya muiritu na ndanagwa ni gikuo ni agwaga gutwika agwaga maita mana muthenya makire mode gukira riu na ni ang'ang'atharire gutwika riu ona mundu uria ukihota maundu maya ri ni Bishop John atugirio ni Ngai akienda gutugiria no eke anything na ndukanathie handu yambararitie thie winyihitie tugirio ni Ngai gikiuga na inyo ni mugwitikia Ngai wakwa ni Ngai geto haria ndaikarite Bishop ena handu tukwenda gututeithie ngimuria Bishop ucio munene hau Bishop ucio munene fiwe hau oiga ritwo ngigithi tondu ndamenyaga ni wira Ngai yahe ndathi nginyita muiritu ucio moko ngimwira okira mwari wa ithe witu na ndugucoka kugwa andu makiuga riu niwe gwitagwa hoya ona ni ahoya agiukira akibibariba ngiuga heo mai akiheo mai na ndari agona umuthi mwathani rogoco Bishop munene akiremwo Bishop kanini gakiho ndukana makende kuirwo ni andu na ndukanende gutiiwo ni andu tiiwo ni Ngai no tiiwo ni iguru mwathani rogoco Bwana sifie sana wira wa Ngai ti kwigumira tondu rangi megumagira makienda kuonania uria mena hinya na uria mena uhoti Bwana asifiwe sana na ndarikia kuhoera muiritu ucio ndoigithirie andu ithe witu ri iguru ngimera hi Ngai maitho tuhoe tucokerie Ngai gatho muiritu ni ahona na ndakarora ringi matigirwo makinjetha wira wakwa ndakirikia uria Ngai ekuhete no rutithi na ni ndugame king'ang'a-ini hau ni ni hoire muiritu ri okugwite Ngai ya andu a Ngai mwathani rogoco wi mwega Esther Karanja wi mwega mwari wa Sayuni nini ni hoyagira aria mago ni ugutunywo hinya wa gutorania ni Ngai winyihia wathike utungatire andu othe mwathani rogoco Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu take tuhurirwo rwimbo maundu no meri maria mariho na ngwiciria ni imwe cia iria itakirutite video no Ngai ni muhotani nigetha tuthi na mbere ale miguai kana mwi Ateri soko ale miguai kana muikare ikorai matu kana muhinge utire watho mweru kite okoima iguru gukwirwo tiga uria bwerirwo tene
andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega na nĩ ngatho nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu aremi iguai kana mũikare gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ nĩ ngatho my brother Peter Njogona nĩ kũndehera kamũrigo gaka nĩ ngũgetagĩrĩra Mwathani arogocwo. God bless you. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 10 na rĩu twĩ harĩa thĩinĩ wa kamũraini ka 7 na nĩ twathoma twaigua Danieli akiuga atĩrĩrĩ na niĩ Danieli nĩ niĩ nyiki ndonire kĩoneki kĩu nĩ gũkorwo andũ arĩa twarĩ nao matiakĩonire ũguo arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ no nĩ magwatirwo nĩ kĩinaino makĩgwatwo nĩ kĩinaino kũinaina kũmaka magĩkiũra nĩguo makehithe. Mwathani arogocwo. Makiũra nĩgetha makehithe ũguo ũndũ ũyũ waguũrĩirio mbere ya andũ no Ngai akĩreka andũ acio mataũkwo nĩ hinya na presence ya Ngai. Ngai akĩreka andũ aya magwatwo nĩ kĩmako na kũinaina mũno na makinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kwĩhitha. Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ga 8
niĩ na niĩ ngĩgĩtigwo nyiki ngĩona kĩoneki kĩu kĩnene. Hĩndĩ ĩyo ngĩthirwo nĩ hinya wakwa wothe, naguo ũthaka wakwa ũkĩgarũrũka ũgĩtuĩka ta ũtũti. Haha ũnyite mũno, na ngĩikara oro ũguo itarĩ na hinya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthiĩ kahora kahora. Na niĩ Danieli nĩ niĩ nyiki ndonire kĩoneki kĩu. Hau nĩ wanyita. Niwe wĩ wiki wonire kĩoneki kĩu. Na arĩ gatagatĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrĩa rwa Hidekeli. Ithe tiguo tũthomire twaigua. Ũguo hũgũrũrũ-inĩ ici nĩ kwarĩ na andũ aingĩ, na kwarĩ na andũ aingĩ, na nĩ wamenya hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ kũrĩa andũ makoragwo makĩrĩa nathi. Ndiĩ kana mathiaga kũrĩa nathi. Kũrĩa andũ makoragwo magĩtega njũrũri. Tũirĩtu tũnini rĩ, tũkoragwo tũgĩtega njũrũri nĩ ũndũ wa kũrũmithia kĩrĩa atĩ cinenehe. Nĩ wakorereire hĩndĩ ĩyo andũ a Ngai? Kwĩna andũ mena maũndũ maingĩ. Inyuĩ mũtiathiaga rũĩ ona gwetha Wanjirũ wa rũĩ ũcio na gwetha njũrũri ũkarũmithia. Nĩ mũtianyita, no rĩu ũcio warĩ wĩra wa tũirĩtu. No nĩ wagĩkoraga rĩngĩ ona tũhĩ no tũrona ta twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, no tũtiekaga ũguo. Kwanja twana gũkũ Kiambu gwitũ tũtiekaga ũguo. Nĩ tũirĩtu tũtheri twekaga ũguo. Rebeka ngwĩciria nĩ wanyita, ũngĩona ũgĩtheka nĩ wanyita. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo hũgũrũrũ-inĩ ici cia rũĩ-rĩ, kwĩna andũ aingĩ. Kwĩna tũirĩtu tũnini tũretha njũrũri, tondũ nĩ tũrona tũirĩtu tũrĩa tũnenanene-rĩ. Aya nĩ mũndĩri tuona kĩanarũmithia. Ngai arokĩgocwo. Nĩkĩo ndĩmwendete tondũ mwaragia ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ monaga tũirĩtu tũnenanene-rĩ, twambĩrĩria kũimba haha tũkona ta twĩ tũthaka mũno. Rĩu nĩ tũtũ tũkerirĩria, tondũ andũ mathiaga meriranĩirie ũguo na marũngo. We Josephine Wanjira ndũnaruta ũira. Ndũnaruta ũira ũcio, nĩ tũkwenda andũ mararuta ũira moige niĩ ndanarũmithia. Ani warutũma nĩ ndĩramenya George Kelly tanjũrĩria Tirisa ũhoro ũcio. Nake Danieli gũkũ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Hidekeli, na nĩ mũndũ wa Ngai. Tũrĩa nĩ twana tũnini twĩkũrĩa twĩna mĩhang'o ya tuo, kũrĩa andũ angĩ maratigĩtuĩra ng'ombe mahuti. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa Danieli onire gĩtiagire gũka. Atĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio-rĩ, hena andũ aingĩ. Hena andũ mararuta biacara ciao, kũrĩ andũ angĩ hihi magĩtegaga thamaki, kũrĩ tũhĩ twĩ kũu tũnini tũranyita tũnyamũ twĩho twĩtagwo kengere, twĩho nyitagwo ũguo gakamonyoka ũguo. Ngwĩciria nĩ mwakamenya kahehu. Gakoragwo ge kahehu. Ona ũngĩgakora riũa-inĩ no kahehu. Niĩ ndiũĩ kengere gakoragwo karĩ kanyamũ ka mũthemba ũrĩkũ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kwarĩ twa activities tũingĩ twakĩrĩ kũu. Mwathani arogocwo. Tirisa onawe warĩ ho. Lefu ĩyo nĩ wakorereire ũhoro wa njũrũri. Ngwĩciria andũ arĩa matakorereire nĩ amĩrĩgĩtagia matakorereire. Matiakorereire njũrũri. Ngwĩciria kana nĩo mambĩrĩirie tũtingĩmenya. No tũikĩmenya tondũ no tũikaraga tũkĩaranĩrie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩguo Danieli onire kĩoneki gĩkĩ hũgũrũrũ-inĩ icio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na andũ acio arĩ gatagatĩ-inĩ kao-rĩ, magĩsense kũrĩ ũndũ wa cenjia. Nĩ kwagĩa na presence ya Ngai. Makĩgwatwo nĩ kĩinaino, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na makĩgwatwo nĩ kĩmako kĩnene, nginya makĩambĩrĩria gwetha gwa gũthiĩ kwĩhitha. Ũguo rĩ, ona rũĩ-inĩ rũu kwarĩ ona ihinga. Ũguo no mangĩendire gũthiĩ kwĩhitha ihinga-inĩ icio. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ no ndũkae gũkĩnyita ũguo, handũ Ngai atangĩkinya ũrĩa meciragia. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ meciragia hihi kũrĩa mathiĩ kwĩhitha Ngai ndarĩ kuo, kana meciragia harĩa mathiĩ kwĩhitha rĩ Ngai ndangĩkinya hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na nĩ ngwendaga kuona real team kana we nĩ ekĩte atĩ nĩ wa range ĩyo ya njũrũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Magĩkĩũra nĩguo makehithe. No rĩrĩ, hinya wa Ngai ndwagire gũthiĩ na mbere na gũkora mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Na ndwagire gũthiĩ na mbere, na Danieli ndagire gũthiĩ na mbere na kuonio ũrĩa kĩoneki kĩu gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. No maandĩko maroiga atĩ kĩoneki kĩu kĩarĩ kĩnene, tondũ nginya ningĩ rĩ,
nigiacenjia mũrũ wa ithe witũ Danieli. Tamakai akiuga atiriri ati agithirwo ni hinya wake no kiona mũndũrũme akiuga ni mũthaka kwaria ma umenye mũndũ ũyũ ni athakarĩtio ni maboga ma mũthamaki, ni aregete nyama cia mũthamaki. Ũguo maboga rĩ, ũthaka wa maboga ndũrĩ ũreka atia, ndũrĩ ũrathira. Mwathani arogocwo mũno, amen. Ũguo thaka na riri wa maboga ũrĩ oho, akĩrũthĩrĩria thaka ũrĩ ima naguo, akiona ningĩ ni wagarũrũka watuĩka ũtũti, ni atũtiha, ni atuĩka mũndũ mũcong'i. Ũguo ima mwerũ rĩ, ni aira tondũ twĩtĩkĩtie mũndũ mũirũ nĩ mũcong'i, na gũtirĩ kĩndũ gĩthaka thĩinĩ wa thĩ ta mũndũ mũirũ. Mwathani arogocwo, amen. Ũguo ndũkanenyarare, tigana na aya mameragia ndawa merũhe, tigana nao. Ũthaka nĩ ũguo ũmbĩtwo nĩ Ngai, na arĩa mameretie nĩ kũrigwo nĩ twarĩtie nao na tũkahoya nao. Mwathani arogocwo, Ngai witũ arotũteithia mũno. Atĩ ũkĩgarũrũka ũgĩtuĩka ũtũti, na Tamaka agĩikara ũguo atarĩ na hinya mũndũ mũcong'i. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Mũndũ wa Ngai, mũndũ uma mũthaka nĩ acong'iha. Na tareke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 7 na ga 8, ũnyitithanie kahora. Na niĩ Danieli nĩ niĩ nyiki ndonire kĩoneki kĩu. Githĩ ndwanyita hau no kururire? Nĩ gũkorwo andũ arĩa twarĩ nao mationire kĩoneki kĩu. Andũ a Ngai, andũ arĩa marĩ kũu ũguo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu rwa Hidekeli matiacionire. Anake arĩa marĩ kũu mationire kĩoneki kĩu, airĩtu arĩa marĩ kũu mationire kĩoneki kĩu, tũirĩtu tũhĩĩ tũnini arĩa marĩ kũu na athuri akũrũ arĩa marĩ kũu mationire kĩoneki kĩu, ona arĩa mategaga thamaki mationire kĩoneki kĩu. Mwathani arogocwo. No nĩ magwatirwo nĩ kĩinaino. Magwatwo nĩ kĩinaino nĩkĩ? Tondũ hinya na presence ya Ngai nĩ yonekana, no torania wa Ngai witũ nĩ wonekana, na nĩ gwacenjia rĩera, thayũ na gĩkeno wambĩrĩria kuoneka. Hũgũrũrũ-inĩ icio cia iria rĩu rĩa rũĩ rũu rwa Hidekeli gũkĩambĩrĩria kuoneka maũndũ tofauti. Okorwo nĩ mahuti makambĩrĩria kuoneka ta marainaina na ta maracaina. Bwana asifiwe sana. Na andũ othe makĩgeo nĩ kĩmako na kĩinaino. Ũguo nĩ kwagĩire na kũgega, andũ makagega tondũ Danieli nĩ agarũrũka na nĩ acenjia, makona mũndũ mũthaka. Ona hĩndĩ ĩyo aroiga nĩ atuĩkire mũtũti, andũ arĩa marĩ kũu hũgũrũrũ-inĩ no tiguo maandĩko makiugĩte, nĩ ndũthagĩrĩria ngona ta monaga mũndũ mũthaka, mũndũ mũtĩĩkanu. Mwathani arogocwo mũno, tondũ thaka ũyũ nĩ wa Ngai, ũtũti ũyũ nĩ wa Ngai kwĩgocithia. Danieli nĩ kũrutwo ararutwo maũndũ me thĩinĩ mũno, nĩgetha ndakae kwĩona, athiĩ tu na mbere na kwĩnyihia. No menye harĩa igũrũ nĩ reconfirmĩte thĩinĩ wa Danieli 9 atĩ nĩ mũndũ mũtĩĩkanu, nĩ mũndũ mwendeku igũrũ. Githĩ tiguo tũrathomire tũraigua? Mwathani arogocwo. Agĩtuĩka nduti, agĩtũtiha. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ magwatirwo nĩ guoya na nĩ magwatirwo nĩ kĩinaino magĩkĩũra nĩguo mehithe. Na niĩ ngĩgĩtigwo nyiki, ngĩona kĩoneki kĩu kĩnene. Hĩndĩ ĩyo ngĩthirwo nĩ hinya wakwa wothe, naguo ũthaka wakwa ũkĩgarũrũka ũgĩtuĩka ũtũti. Mũndũ wa Ngai haha nĩ acong'iha. Mwathani Ngai witũ nĩ atũteithie. Na nĩ ũkuona andũ a Ngai mang'ang'anĩte na kwĩgemia mũno na gwĩthakaria mũno, ona arũme. No ũgakoraga andũ a Ngai marikĩra. Danieli arikĩra atuĩkire nduti. Ndinoiga mũtikegemie, thiĩ mwĩgemie piũ, ona njuĩrĩ mwenda gũcina cinai. Mwathani arogocwo mũno. Ũthaka wake ũkĩgarũrũka ũgĩtuĩka ta ũtũti, na ngĩikara oro ũguo itarĩ na hinya, na ngĩikara ũguo atarĩ na hinya. No ona arĩ mũtũti ũguo na arĩ mũcong'i ũguo, tondũ nĩ Ngai wa mũgarũra rĩ, ndagire kũigua mũgambo. Mwathani arogocwo. Na ndagire kũigua mũgambo, na akĩigua ciugo iraria. Mwathani arogocwo. Tareke tũigue mũgambo ũcio aiguire atĩa. Kamũra-inĩ ga 9 ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa ciugo ciake akĩaria, no ndaigua mũgambo wa ciugo icio ciake, ngĩgwatwo nĩ toro mũnene, ngĩgwa nyinyi, ngĩturumithia ũthiũ thĩ. Haha nĩ ngũgũtarĩria wega. Bwana asifiwe sana. Aigua mũgambo wa ciugo ciake akĩaria, na ndaigua mũgambo wa ciugo icio ciake, akĩgwatwo nĩ toro mũnene, akĩgwa thĩ ainie. Kũgwa ũinie nĩ kũgwa atĩa?
na ithe ti gukigwo guo ugaturumithia uthi uguo. Bwana asifiwe sana. Ngeturumithia uthi ithe duona ni guturumithia uthi uguo, na ni kuri andu mehuthira ya kuhoya uguo na timehia. Mwathani arogocwo agiturumithia uthi. Bwana asifiwe. Na ni agwatwo ni toro munene, na ni agwa na maundu maya mothe ni mekika hari nduti ino igwitwo Danieli. Mwathani arogocwo haha gitutihire, no riri ni igwa mugambo, ona ni igwa ciugo sikiario, ni igwa ciugo ciake akiaria. Bwana asifiwe sana. Mugambo uyu ri niguo wamwagithirie hinya, ciugo ici kimwagithia hinya, ikimuinamania kigwa giturumithio thiuthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na areithe witu. Gicoka ngeigua mugambo wa ciugo ciake akiaria, matu make ri makihinguka, akigua mugambo na akigua ni ciugo cia muthamaki wa thamaki, akigua ciugo iragwetwo. Naigua mugambo wa ciugo icio ciake niguo gwatirwo ni toro munene. Uguo mugambo ni wohoraga mundu, mugambo ni uhumuraga mundu na ni uhurukagia mundu, na nikio wiragwo waigua mugambo wa Jesu ndukae kumia ngoro. Mwathani arogocwo muno. Akigwatwo ni toro munene, akigwa ainie, ngigwa nyinie, ndoiga ainie nigetha unyite to twaragia gikuyu kiritu. Akigwa ainie agiturumithia uthi. Mwathani arogocwo. Kamulaini ga 10 nigetha turikie nako. Na riri ngikihutio na guoko, haho thikiririe muno, ngikihutio na guoko kwa mundu, niguo ngikihutio na guoko kwa mundu, na kuo guoko kuu gukinjukiria na iguru, gukindurithia ndu. Bwana asifiwe sana. Agwite uguo ri mundu ariuka, guoko gugiuka, agitamburukia guoko. No ririkane rucini na ira no muthe ni turathomire uhoro wa Mathayo 8. Jesu atamburukie, njikani wanyita, ni nyenda gukageria kunyitithania maundu maya mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Haya, na riri ngikihutio na guoko kwa mundu, na kuo guoko kuu gukinjukiria na iguru, gukindurithia ndu, onyitite thi na hi ciakwa. Nono ni mundu tarehota, ni mundu wiremetwo, ni mundu weyaga, ni mundu wanyihio, ni mundu wenyihia, agiturumithia, agituria ndu, enyitirire thi uguo na moko make. Tiga mathama mathiru ni ingia muonia, kamera ingigacetwo ni tugwikara kurikia turarikia. Agiturumithio thi, akituria ndu, akinyitirira na moko make uguo. Mwathani arogocwo. Na riu haha ri oka gukirio ri, oka gu confirm uri agatatu Ngai ati wewe wi mundu mwendeku muno makiria. Bwana asifiwe sana. Oka gu confirm uri ingi, na riu ara confirm ekuria hugururu-ini cia rũĩ rwa Hidikeli. Ara confirm onetio kioneki kinenema gigatuma nginya andu mamweherere. Uguo na andu amatina taukwo ni mundu uyu woka mbere ya Danieli. Agwitie ini agaturumithio thiuthi, ni okirio na guoko, aturia maru anyitirira uguo, na ri mundu we na riboti ingi, na yo riboti ni ogwenda tuthikiririe. Onoko tutikumitaura tha ici, Ngai witu ni agatuteithia rucio na twihokere hinya na onene wake. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Bwana asifiwe. Time ndona ni thiru tiga kumaka Jose. Nake mundu ucio akinjariria akinjira u atiriri we Danieli mundu mwendeku makiria. Na igwa ni confirm ringi mundu ki mwendeku makiria. Tatega gutu uigue uria ngukwira na urugame na iguru tondu ndumitwo hariwe. Nake anjira uguo ngikirugama na iguru ngiinainaga. Rekei tukinyie hau. Mwathani arogocwo ni tondu wa time tutikae kurugaruga. Uguo tungiuka rucio ri Ngai atwihokera rucio ri no twambiririe 11 kana 10 nigetha tuthie na mbere turore kana
no tũgũgĩtobora harĩa Ngai witũ egũgĩtũteithia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mũndũ ũyũ nĩ wona nĩoka, nake mũndũ ũcio akĩnjarĩria akĩnjĩra ũũ, atĩrĩrĩ we Danieli mũndũ mwendeku makĩria, ta tega gũtũ ũigue ũrĩa ngũkwĩra, ona ũrũgame na igũrũ, tondũ ndũmĩtwo harĩwe. Nake anjĩra ũguo ngĩkĩrũgama na igũrũ o ngĩinainaga. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ oka gwĩkĩra Danieli hinya, na nĩamũkonfamĩra rĩngĩ, nĩakonfamwo rĩngĩ, na mwĩta ũguo mũndũ ũyũ mwendeku makĩria. Na nĩ igũrũ rĩrakonfamu mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli, nĩ igũrũ rĩramũkonfamu. Na nĩkĩo harĩa ũronire aratũmĩirwo mũraika Jibiraeli, ũrĩa ũrũgamaga mbere ya Jehova, ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Mwathani arogocwo, ti mbere, ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Harĩ Ngai nĩ kuga Ngai no akorwo aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, Jibiraeli akorwo arũgamĩte haha. Githĩ tiguo athire kwĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetagwo Zekaria, rĩrĩa mang'eng'anaga nake kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ ũkũheo mwana rĩ, nake mũthuri arambĩrĩria kuga atĩ Elizabeth nĩ kĩheti, nĩ mũkũrũ, angĩgĩa mwana atĩ na nĩ ũrakĩona ndarĩ o mũkũrũ. Nginya mũraika ũcio akĩgũthũka akĩmwĩra nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro ũcio wothe githĩ tũgĩthomete, githĩ rĩu to ũrathiĩ ũgĩkindagĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Githĩ ndũtuĩkĩte kĩguni ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ngai witũ arotũhithĩra ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndũkaharaganio nĩ Saitani kana mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa Ngai nĩ akonfamwo rĩngĩ, netwo mũndũ mwendeku makĩria. No mũndũ ũyũ nĩ tondũ wa kũmũnyitĩrĩra, na nĩ tondũ wa kũmũkĩria, na nĩ tondũ wa kũmwĩra atege matũ aigue, na nĩ maũndũ marĩa tũtanathoma tũigue erwo maũndũ marĩkũ, tondũ twathoma ihinda ritũ ndĩrona nĩ ithiru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Akĩrwo atege gũtũ eiguĩre, aigue maũndũ marĩa ekũmwĩra. Mũndũ ũyũ nĩ akĩmũsapotire. Mwathani arogocwo, nĩgetha ahote kũrũgama. Ngai witũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ egũtũteithia tũhote kũrũgama wĩra-inĩ ũyũ, na tũteithie tũhote kũrũgama na magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iringi rĩrĩa tũringithĩtio nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, kĩgunyĩ kĩrĩa tũringithĩtio nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ wega kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai na hinya wa Ngai. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani na mathĩna mothe ma daimono na mikosi yothe, ndagũtigithũkania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere, nĩ tondũ wa ũtorania waku na nĩ tondũ wa ũhotani waku. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndona mũndũ wanjũria ndũiga rũciũ ngakorwo ndĩ njatha-inĩ, na please wĩtĩkĩre okorwo nĩ ũgoka ũkorwo ũkinyĩte thaa 1. Thutha wa thaa 1 ũngĩũka thaa 3 na ndagĩka 5, ona ndũkangora na ndũkanoige nĩ matharau, tondũ niĩ ndiceragĩrwo nawe ndũkanacererwo. Mwathani arogocwo. Ũguo hau ũnyite mũno, ngakorwo ndĩ kũu 6:45 Ngai atuĩka mũndeithia. Na ingĩcererwo mũno nĩ thaa 1, no ndũkanacererwo we, tondũ ũngĩũka thaa 3 na ndagĩka 5 ũgũkora nyumĩte na nĩ ũkũigua ũru na wone ta ndakũhĩtĩria, na we nĩwe wĩhĩtĩirie na mathaa. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngoragwo ndĩ strict mũno mwena-inĩ wa time tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua ndĩ mũthuri, ndĩ mwanake, ndĩ mũtumia, ndĩ mũirĩtu, ndĩ mwana mũnyinyi, ma kũhonoka na makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndatigana na mawĩhia makwa, nĩ ndatigana na mawaganu makwa, ngũtũũra ngũrũmagĩrĩra Ngai. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ndanengera na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya mahonoka na moiga Jesu nĩ Mwathani, marĩithio matungate no mamenyerere. Roho Mũtheru wa Ngai mathomithie rĩwe, nĩ tondũ we nĩwe mũrutani witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na inyuĩ
nerogea na ithui riu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Tuonana muthenya wa rucio rucini thaa 10 nginya thinacara cia rucini kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo mahoya-ini ma rucini. God bless you. Good night, good day. Shalom, shalom, shalom.